Thiguku Ya Krithimathi, Zibram Konto, Alliance, Onkelaban, Ebaget, Sentatile, Elaget, shoot to kill, Yamasa, shoot to kill, Killawe. Ndamugeithia inyuothe nyumba ya Mumbi na Agikuyu andu mwaruma ona ciothe inya ciumaga huho njuge riakwa ndigicenjetie ni kigoga kahari Mumbui wa mbari ya Ndonga athuri a Mwangi na Irungu kwihoka muri thayu icigirira-ini ciothe iria tuhetwo ni Ngai ni tondu ni twegwateire bururi tukigwatira ngundu tukigwatira maundu manene riu to haria twakire thiini wa itoka cia bururi indi ni tuthiete tugakiuma na tugagithie ona tugakiingaingata ndurire iria ingi nigetha twigwatene ni tondu tiri na ithue ni tugituraga ngikihoka mukiri thayu ngihoka no muri thiete na mbere gugithagathaga thiini wa magongona maria mukiri namo mbere nimo makianjiriirie kuma umuthi gugithie uguo na mbere no tutakinyite hau ni ngwenda nyambe njuge kaundu kamwe ati kiria gitumaga andu aya mana haha rugongo mangibatara gukorwo mena igongona ni maroraga muno haria mekurikirira ni tondu matikagira kuma tariki 21 tutaingirite thiini wa full moon ni tondu ni mo icio ingi ni karakara na riu thiini wa igongona riri riekirirwo tariki 25 ri ritiari igongona riria umuthi uyu turi kumagia kana aria mamiri kumagia aria maugaga ati ni guciarwo kwa murio wa Ngai ritiari uguo arianjiriria mari na gitumi kiario ni tondu ni kwandikanira ni uiguithanio wokire na uiguithanio uyu ri magicagura muthenya uria maritwikaga kana thiku iria maritwikaga ni kiririkano ti undu ucio nigetha utwike mutugo wa andu maikare mari hamwe no tikirio muthi uyu tuthiaga na mbere gu celebrate thiguku kana tariki 25 ino mugaga na kayu kanene mukananga mahiu mukainuka gicagi mugeka maundu maria mangi mothe mukagana mugeka ucio tiguo na ti onongorio yari yaria maturire aria maikarire thi magithugunda muthenya ucio tucoke na thutha hanini reke twiyurie ni undu uriku ucio kana ni aya mokire magitwika nime kwa agree na kirikaniro kana kurikanira kuria marikanire makiamura muthenya thiini wa bururi wa Rome kuria dini yanjiririe kuria dini ya originatire kianjiriria kia dini ni bururi wa Rome na manjiriria dini ni tondu ni kwari na aria mari mbere aya ni guka mokire makianjiriria kaundu na ni mendaga utwike mutugo na kiama kiao magigikira kambini muno gigithie gugitwika thiini wa bururi ucio andu acio ni manjiriria guthi magayukanite ni mathi matukanite makiona mwatuko uyu ni uguthi handu urehe bara magikara thi andu metagwo a Roma na andu metagwo pagan a Roma ngeria horo wa Roma ndiraria horo wa a Roma aria umuthi uyu ya Christianity no pagan ni acio meragwo otia Christiano ni tondu ni maregiete ni maregire uhoro wigie udini magigikara thi magigicira nigetha mature mari hamwe aya makirora dini na guku aya magithie na guku magikare mari hamwe na maikaria bururi ucio unyitanite no nginyanagia mangiacagurire thiku mamure muthenya uria mari celebrateaga nigetha andu makarianira mundu wina indo makacenjania indo magacenjania urata andu makanyitana
nigetha makahota guikarania hamwe, uyu akaiga undini wake thi nayo akaiga upagani wake thi kana unduire wake thi, nigetha andu aya manyitane hamwe no ti maturie ngui, no tuoka mokite uguo magiuka mabrashite magiuka mendetie uhoro ucio nginyanagia pagan magituika ni mathira muno ni manyiha riu matire na uge magikira it's the birth of Christ. Tene Jesu agiciarirwo na ndirarega, ona ndireganaga na uhoro ucio, ona ndiraregana naguo, ona umuthi uyu okorwo ni aciarirwo, guciarwo ni kwega tondu ona ndaciarirwo, no heko ni Jesu aciarirwo ri Bethlehem nikuo bange celebrate iciaro ria Maria na Juthufu. Aya ni kaundu matukungirio ukora magikira hakiri-ini cia andu ati ni Jesu uria mwareheirwo mukienderio kindu mutoi na kindu mutamenyaga kiaumire ku, ni tondu ona uria waciaritwo ni Maria ucio na Juthufu ucio tiwe umuthi utwendagirio, ni tondu uria twendeirio amenete unduire wake, no uria waciarirwo endete unduire wake, na nikio ugaga ati we na unduire wake me hamwe nginya ihinda ria gutarana. Ndangetikiria gutarirwo kuria ari tondu tiguo kwao, no nginyanagia mangioire thabari yari nene muno nigetha macoke itura ria kwao mathi magataranirio na andu ake na andu ao. Hau tiho kuma Christianity. Christmas igikianjiriria ni undu wa irikaniro cia andu eri kana miahu eri, the pagan and the Roman Christians. Makioya thiini wa mweri uyu wa Gatumu, makioya thiku pagan makiheo ihinda ria thiku 14 maga celebrate unduire wao na makumie ngoma iyo ya muthenya ucio witagwo Saturday. Na ngoma iyo the pagan magocaga muthenya ucio. Ngoma iyo itagwo Saturday, ni ngoma ya urimi, ni ngoma ya tiri, ni ngoma ya urithio. That's why it's a Saturday, the Saturday, the 7th day of the week. Magikimiamura igikorwo yo ni ngoma ya maundu macio, na muthenya ucio ugikorwo niguo muthenya wao wa guthathaia, wa muthenya wa gucokia ngatho, ni tondu macokagia ngatho magathinjira Ngai na indo iria ciumanite na tiri. Uguo ri magikiambararia muthenya ucio nigetha ukorwo uri gitugi. Now the Roman Christians makioya nao muthenya wa tariki 25 niguo nigetha ma celebrate ngoma iria etagwo Mithra. Mithra is the god of the sun. Na magigitua muthenya ucio wa mweri kana wa riua the first holiday was celebrated. It was on Sunday, the first day of the week. Nigetha magikimia bararie na niguo muthenya wa mbere, na hau niho hokire hindi ya ma celebrate muthenya ucio wa riua, niho hagire na kirikaniro kingi kigie shafashi ya githiururi, the circle iria muthi uyu atumia itu maugaga utoi kuruga ya githiururi ndui ukoragwo kiambudu the god of the sun,
That's mihra. Nĩ tondũ mũrũmu nĩageretie gũthaka na psychology cia mũndũ mũno, na mũkĩonio atĩ nginya cabaci ĩyo nĩgetha ũmĩruge ĩkorwo ĩ njega no nginya ĩkorwo ĩrĩ sako nĩgetha wonekane nĩ ũĩ nĩ kĩgongona ũkoragwo ũkĩruta ũkĩhoya Ngai ya riũa. Ngai ĩyo ĩtagwo mihra, mũthenya wa mbere wa kiumia. No ũmũthĩ ũyũ ona mabishop marĩa manene mũno thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ, they all know that Sunday is not the seventh day of the week but the first day of the week. Mũthiaga kũgĩra ndini-inĩ mũthenya wa mbere, na nginyagia Ngai mwene nyaga we mwenyewe ahurũkire mũthenya wa mũgwanja, inyuĩ mũhurũkaga wa mbere mũgathiĩ kũ? Ĩno thikũ ici ingĩ mũgĩthiaga kũ? They know because nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũthenya ũcio. The covenant between the circle, cabaci ya gĩthiũrũrĩ ĩyo ndereti nĩ tũgũka nĩ nene mũno. Cabaci ya gĩthiũrũrĩ na the Rome Empire nĩ kĩrĩkanĩro gĩa atĩ the pagan nĩ marega, nĩ manyita mũthenya wao wa Saturday na matingĩhoya. The Christians and the pagan they cannot mamũre mũthenya ũmwe erĩ ũkorwo nĩguo waya na nĩguo waya, o magĩtindĩka mbere nĩ tondũ nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro haha. No tũririkane atĩ the pagan nĩ mambire o magĩtia thikũ 14, that is 2 weeks cia kwambararia ngai yao, mamĩrutĩre magongona mayo, na nĩyo ngai ya mũgũnda, ngai ya ũrĩmi, that's the Saturday, nĩgetha nao magĩtindĩke mbere. Ngenda kuga atĩa? Ngenda kuga rĩu tondũ nĩ tũthiĩte gũthĩnja rĩ, nĩ tũthiĩte kwananga mahiũ rĩ, nĩ tũthiĩte gũita thakame rĩ, tũraita thakame rĩ, tũkĩambararia ngai ya riũa ĩ, tũkĩambararia gũciarwo kwa Jesu the Messiah ĩ, kana tũkĩambararia kĩrĩkanĩro kĩa Mũroma. Ũtathĩnjĩte amba ũrie kĩũria, ũtacerehekete amba wĩyũrie kĩũria. Ndirauga andũ matikanyitanĩre nĩ wega mũno, no mbũri iria ciothe mũgũthĩnja cihei inongorio cianyu. Nĩ nyitithanie mĩciĩ itũ, nĩ ihoroherie mĩciĩ itũ, nĩ ciĩke maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gwĩkwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ũrũmwe witũ tũrĩ ta nyũmba ya mũmbi, waga ũndũ ũngĩrongoreria kĩndũ kĩu, rongoreria bũrũri wa Gĩkũyũ ũnyitane. Nĩ tũtige kwambararia ngai ya riũa, nĩ tũtige kwambararia kĩrĩkanĩro kĩa Mũroma, nĩ tondũ egũtũra twathaga thĩinĩ wa hakiri citũ, thĩinĩ wa tombo witũ, na tũtangĩruta. No ithuĩ tũgũka rĩu, nĩ mũraiguire rĩrĩa mararehire ũndũ ũngĩ, nĩ maretĩkĩririe mũkĩhikanie. Hikaniai biũ, Gĩkũyũ nĩ inyuĩ mũkoragwo tũburi-inĩ, nĩ inyuĩ mũihũrĩte mocarĩ, nĩ inyuĩ mwĩkuo, waganu wothe nĩ inyuĩ mwĩkuo, ũici nĩ inyuĩ mwĩkuo, kũndũ guothe mũkoragwo mũrĩ aingĩ. Ona gũkũ kwahũrwo ũmwe gwa icũnĩ na andũ a mĩtũrirũ ya ndogo, no inyuĩ mũkũingĩha mwarega gwĩcunga. Rekei tũkorwo na ũgĩ tũgĩthiĩ na mbere. Rekei ona wa celebrate ĩno, we ũraria ũrĩa ndĩraria, wanjĩrĩrie kwĩyũria ciũria, wanjĩrĩrie kũmenya nĩ ngai ĩrĩkũ ĩno ũra celebrate, nĩ uge ũrĩkũ ũyũ ũrongoreirie ũndũ ũyũ. Nĩ tondũ ũndũ ũyũ wokire ũgĩtuĩka mũtugo, nĩ ũgũthiĩ ũhũthĩre mamirioni ma mbeca na ciana January ci cukuru, no gũtirĩ ona ndũreciria ũguo ũcoke wanjĩrĩrie kũgiĩka. Nĩ tondũ nĩ ũndũ wekĩrirwo thĩinĩ wa tombo, ũgĩtuĩka mũtugo. Nĩ ũndũire witũ, nĩ ũndũire twĩkage, nĩ ũndũire tũthĩnjage, nĩ ũndũire thigũkũ ya mweri 25 no nginya thiĩ, no nginya njĩke, no nginya njuge. No kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩa arĩa mareganĩte na ũndini na arĩa metĩkĩrĩte ũndini. No arĩa metĩkĩrĩte ũndini magĩkĩingĩha mũno,
magĩkĩhahama arĩa mareganĩte na ũndini nĩo megwĩtwo pagan, nĩgetha thigũkũ ĩno ĩgĩtuĩke ũguo. Na tũkĩririkane Rome yathagwo nĩ Pope, nĩwe president na nowe ũkĩmwathaga ona ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa hakiri-inĩ cianyu, thĩinĩ wa tombo wanyu, thĩinĩ wa meciria manyu. Kana wĩ ndini-inĩ ĩrĩkũ, kana ũretwo mũgathoreki, kana wĩ mũbithie, kana wĩ mũindi, kana wĩ koka ũrĩa ũtariĩ, kana wĩ wakũ, mũtongoria wa ndini nĩ Mũroma. Kĩhumo kĩa ndini na nĩo maciathaga, nĩo mamenyaga ũrĩa gũgũikara. Tondũ angĩkorwo tio rĩ, mũtikĩgĩe na inyuĩ na thigũkũ yanyu na mwanjĩrĩrie celebrate gũciarwo kwa Jesũ ũrĩa wa ma, ti ũrĩa mwareheirwo nĩ Mũroma. Ndirĩ na maingĩ kũmwendithĩria thigũkũ njega arĩa maragĩthĩnja, arĩa maragĩthiĩ thigũkũ iria tũtakĩũĩ, arĩa megũthiĩ na mbere gũkĩambararia Mũroma, arĩa megũthiĩ kwa mbere gũkĩambararia mũndũ ũcio ũrakiuga mũkĩhikanie nĩgetha rũciaro rũgĩthire. No nginyagia tũcoke maganjo. Rĩakwa ngetwo ngetĩka kĩgoaka harĩ mũmbũi wa mbarĩ ya ndonga, hamarika maũkũri wa thĩ, ndĩkĩrĩ wa Mwamainanga gĩciarwo nĩ Mwangi, na o mũthenya nĩngiugaga nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Magere maregĩtirũkĩrĩra nĩ ũrathoni, ũyũ ti mũndũ ũrĩ karo, ĩgaka nĩ gaturumbaru, handũ haku na kĩrĩti we no mũthũnga na njonge, mũthũgũri